Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro rucini Njoroge Githiji ni akorwo atiriha mena muthuri gwetwo Mucori makiaria cia ngundu riu nani njitikiria tuingire cia uteti na ukoria wa matura ni gikeno kinene thini wa studio tukiamukira MCA wa itura ritagwo Kanyanyaine ni kuria county ya Murang'a gwetwo Grace City twina thini wa studio nigetha andu a Kanyanyaine andu a Murang'a andu a Kirima mukorwo mukimuria ciuria kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 jetagwo Kamau wa Kang'ethe Mheshimiwa Grace City gaithe karucine karibu sana guku gwitu. Thank you muno governor. Eko wega Ndakena ni gucera guku. Na ndi mwega biu. Karibu sana. Ndo Kanyanyaine ni ega. Na ni mandu manangithikio ndo rita. Tukengugeithie. Agure no magwetagirira. Ningwitangite maita mara njukite haha. Anjiraga ucere Kanyanyaine no makuonio tugino tana. Negua. Na makinegera bagiti ya macani ngurehere ni gukunengera thengio muno mere Ngai ni ari heana muthenya amu Ngai ni we mwene mathaa na mahinda no ndumiriri yaku ni kinyaga wabici yakwa ni kurora horo ucio thengio wabici ya governor ni kurora horo wa riri wa gucera Kanyanyaine gukwanjia riu atia ne mandu mareka kuu matura-ini ne ngwere kumuno kwega na rira ndoka haha ni ndaithaga muno uhe mweke njokeria andu a Kanyanyaine ngatho tondu twagithi barotini ni maheire wira na ni ndemendete muno ndimacokagiria ngatho na ni ngumera ni tuguthi na mbere na kunyitanirira na muno makiria guthikaniriria ndimacokerie ngatho makiri mitambo-ini ni manjirie ndoka ndimugeithie andu a Kanyanyaine othe thirikari itu ya Murang'a county manjirie ndimugeithie ahuria biashara akuria Murang'a Karanja Telefonica Brua M-Pesa Bethi andu aingi muno na airoreri itu akuria county ya Murang'a handu ya Aruma manjirie ndoka ndimugeithie muno ndamukira ngeithi atongoretwo ni mutumia witagwo wa Sami so no akuria kahumbu-ini urata wakwa good ndamukira ngeithi icio handu ni handu ingi Kanyanyaine no kuri mandu marimaga no kuri matura kindu riu kwi mbembe kuri mbembe ci migunda irakura na kuri macani riu ni hindi turamaceha ni hindi ya guceha kugoti maingi uguo na gukiri na iria no turarima iria na mboga na matharu na spinach ithu andu a Kanyanyaine mekio muno gutire muthenya no mwe uragira thi na gutire na mbura no mwe uragira thi no turahanda na no turakiruta mawira maria mangi ciana citu no irathoma na ni turathi na mbere na gucinyitirira taru muthenya wa ira kuria gwitu Kanyanyaine ni turerete andu aria marajoin university moke meyandikithie nigetha nani maritwa macio mao ndimatwarire governor witu Kang'ata na kiarore kana hari undu angi support aciari acio na kindu kinini na ni maraumirire wega kuria icici ni maraumirire Kirui ni maraumirire na kuria Kanyanyaine ni maraumirire tunyitirire ciana citu macani mathia githikire ko githikia konyu getagwo atia Kanyanyaine ni mau manengera ngurehere Kanyanyaine Tea Factory no kuri macani makuria gwitu icici nyumite na andu acio makigeithike muno acio nio makinjiarire macio mathiaga Githambo Tea Factory icici Wagweta icici? Icici. Icici. Icici ni kundu ngumenya ndanoka kuo. Karibu sana. Ni iguru muno ria kwina Aberdare. Tari gwitu mucii nikuo mucii na mutitu. Eni heo ni kire nyingi muno. Ni nyingi muno. Tereke ngori kiuria tu kimwe gia bururi coka tuthie mau mangi na ngukuria kiuria kumana na ritana ndakora rirari kuo muthenya wa ira ria MCAs matongoretio ni MCA Kiruga wa Thuku wa kuria Shinga Othaya MCA Karanja wa Kirago wa Ndagureti na MCA Martha Marwa wa kwamurwo ni kiama kia ANC ni marikitie ritana muthenya wa ira makiuria andu aria mareciria gwika mirurungano mahuthahuthie na meterere mone maundu maria thirikari igwika mahe thirikari kahinda ni MCA ingi muno marikitie statement yo wihi wewe haweta MCA wa Kanyanyaine iguga atiriri ta Grace City no wega andu mathikaniririe from every corner anake na iritu itu hari undu maraiga nayo thirikari iri undu irauga ni tucarie handu tucamanie tuthikaniririe tondu kindu kiria kiavatara ni gucokerwo ringi na ni ngugite ringi ni guthikaniriria na mawoni ma mundu oro wothe matikahuthio na matikanyararwo mathikiririo thirikari ithikiririe mbeu njithi nayo mbeu njithi ithikiririe thirikari we meet somewhere tutwarithie bururi witu na mbere tondu nginya bururi uthie na mbere na ni urabatara maundu maingi muno riria wi soba neguo guthikaniriria guteithagia na ki kugunaga na ki kurehaga hamwe meciria na mawoni ngurani
tukamanyitithania maria mega tugathie na mbere namo maria matari mahinda riri makamba gweterera tondu ndigwiciria hakiri mundu kiri na meciria moru mamwe ti mariu ni magweterera na mamwe no mahanikike na tuonete makihanika bururi-ini wa Kenya koguo guka hamwe gutumaga indo andu macemanie meciria monganirire ugi na nigetha tuhote guthie na mbere tondu kimenyi mwenda turaga tukimuthura ni mwatwiriire maundu maingi muno etiguo taru I'm sure we kwina maundu erire andu akanyanya-ini I'm sure he maundu governor erire andu akaunti yake ona president he maundu maria erire andu bururi ni ithuĩ turahikika turi ta muingi kuhingirio maundu maya kana ni gutuhenia mwatuhenagia ti kuhikika tondu inyu ni nyua itonga citu inyu ni nyue ene bururi na inyu mwathire baroti-ini mugikia kura riu kuria kwirathi ni atiriri thirikari nayo ni iri mitaratara ya mirutire yayo ya wira for example ingigucokia Kanyanya-ini na Murang'a County andu a Kanyanya-ini mangiuka manjire ni marenda thoko handu hetagwo Icici kuu ni kwamba kunjira tugacoka tugathie mutaratara witagwo public participation gacoka nie ndatwara kuria mendekithia mandu akwa Kanyanya-ini nayo gathie procurement processes andu magakirwo ngathiti-ini andu maihurie tenda icio riu thirikari ingigakinya ati ni yoka ya implement na yoka ya hingura na ninjui ni ukionete kuria Kanyanya-ini no kuhingura tuhinguraga miradi it takes time koguo no nginya mitaratara ya thirikari irumirirwo wega thirikari nene iri mitaratara yayo thirikari cia county iri mitaratara yayo nigetha ihote gukinyanirithia uria yeriire andu manini ni mahingite na macio mangi tondu tukirio miaka iri mwana ndaciaragwo akameria magego akawalk agathie thukuru na akarikia university na akandikwo wira kahora teething problems na nigucia nicio iratugia teething problems tuthie turute magego ithiethiete uguo muvira urikaga na ndagika ya 90 na ndungitua muvira uria uririkirira onokorwo hi no woneto kurika kuringana andu ni makibetaga no muvira ndagika ya firingi tahuhetwo 79 ngitha muthako no ugarurukano koguo twihe time tureke muvira urike niguo ni ukuna himitaratara ino ta mingi ya tugetaru andu a Kanyanya-ini ni moga ni marenda thoko we MCA wite muingi wothe wa Kanyanya-ini mwike public participation ume hau tware horo cio kwi governor horo cio ume hau twarwo thiini wa bunge ya Murang'a utwarwo gwa committee ya procurement we kwate nigetha thoko yako mutaratara cio ni muraihu muno o ati ungikakinya muico muingi kuria ni uthethukire ni wega muingi onaguo umenye sorry uguo niguo guthiaga no he ukiririria number 2 ni tukiheaga project kuringana na priorities niki kiragia andu muno makiria taru githomo gitingieterera basari ndingiretereire mitaratara koguo wega ni guka kwendekithia kuihuria na kurehera andu basari magathome thoko taru tungiuga thoko no yeterere procedures ciothe nawe MCA wathurirwo ni muingi nawe MP wathurirwo ni muingi wira waku ni kuvuata na kurehera andu horo wama kumera iru ikinyite hana ni tweterere ikinyite hana o uria ngweria tukiambia communication ona family-ini communication maundu mothe mugacamania handu mukaiguana nigetha mugatwarana kwiragwo ni gikuyu andu eri matithiaga thavari mataiguithaniire guikara tukiguithanagia tukiaranagiria ni watwiriire kirathi gitu kia nathari ni watwiriire ndaraca taru ni kuria gwitu Kanyanya-ini he ndaraca nderiire andu a Kanyanya-ini ya SK na ndameriire oro haha ndirathie ndireka maundu macio mothe o riwi irakwo ndaraca kuragia githingithia ndaraca haria harakorwo hena mai hena mutitu ndaraca iragwa riu ni twetanirire riu nie thie county government report uguo tucokio Baranginyo turore mahitia marariha ndaraca tucokere ringi twake ringi na bururi thie na mbere hatari inegene hatari kumenana na no gagukira andu ati na indo icio ciaho nacio imamukete ikamenyererwo itikaiwo tondu indo cia muingi ni ire kirumi yatiriri Grace City kai kurai na githingithia ikurari na githingithia wendo akiguire kwari na githingithia no last week there was an earthquake inene muno na ona building ile itare nyumiriru wega ni ciatwikire affected na imwe yari icio ya gwitu yari ndiomereire wega ngo cia last week ndari mutukanire muno pole sana ngoro hindi no kani ndia kiguire kwari na githingithia kiguire ati gegetheria ndaraca Kanyanya-ini iki affect tondu ndiomite wega na haria yakagwo irakwo thaa ici hari na mutitu mwena na mwena ni handu andu mageraga ka footpath hetagwo HSK
but ni thirikari ya wea na ni turathi na mbere na tukumiaka ringi na tukumiaka wega. Riu ni maundu mariko weta mutongoria wa Kanyanya-ini ukiuga maragia andu agwaku ni maundu mariko uracugurikira muno urona maya ni maragia andu akwa na korwo maundu maya no makinyanire andu akwa no maikare uturo mwegega? Undu wa mbere Kanyanya-ini ward ni uhoro wigi githomo na ni hakwa personally ni ngorwo ndiwikirire muno na ni njui bata waguo, ni njui githomo no kio kingituma ciana citu iria cenjia muikarire tuikarite naguo na ucio ni undu wa mbere na ni ngeragia ni thiaga ngetha bursaries kuri governor, ni thiaga ngetha bursary ngaria na member of parliament witu Mheshimiwa Kihungi na ngaria na maitu wa county haria hothe kanyamu ga ciana ga guthoma konekaga ni ni moi ni njethaga na ni ndehaga. Currently turawakira on university students na muthenya wira ni turamandikithirie and within a short while ni tugucoka na kanyamu karia ndona. Wa keri ambe tuge tutanathi wa keri Mheshimiwa turari horo wa ciana ta cigana cia Kanyanya-ini acio marayandikithirie ira ni kurayandikithirie Kanyanya-ini ward ni kurandikithirie almost ciana 300 ira ira join university so ciana citu ni turasi encourage thina mbere na guthoma ni andu aya 300 ri reka tume arutwo aya 300 ri uramandikithia wina mbeca eka ni umandikithio gethe mbeca ni turikanire na munene uriku governor ithui county ithui MCAs turutaga wira na governor na ungenda gukorwo we effective MCA no nginya ukorwo ni urarutania wira kwa hakuhi na thayu na governor waku nigetha mukarikanira. Riu governor witu Kang'ata na ageithike ni ndamugeithia muno your excellency wi mwega to ni tuthikagiriria na twakwira ni wiguaga ni turikanire nake ati tuthie twandikithie nake ni agutucariria kigina kiria egutunengera tuthie tugayanie andu aya uguo moka. Haya tugethi undu ucio wa keri na niguo meja muno ni barabara. Ni kuri barabara cia feeder roads na nicio ikiumiragia andu barabara-ini nene na ni kuri na barabara iria ikiri na kieji muti muno itagwo Mau Road, part of it igwakwa wodi na ucio niguo thina uria munene ni andu akwa Kanyanya-ini mangigia barabara iyo ingirika no njurie thirikari nene na himize muno mujumbe wakwa Mheshimiwa Kihungi murata wakwa tutindike barabara iyo ihote kurika niguo igereire kwihutĩtie kundu gwitagwo Kirure Icice ikaringa kuria Mununga koguo no kanyamu kanini kagereire kwa kanini ni kanene muno kena matura kanyitanitie matura mana na it's a thorn in the flesh tondu thai turaria nawe ni hinge ni atuikire andu hatuikire riu turiginyukaga uguo kunene andu akwa na ucio niguo thina uria ingihoya Ngai na hoye thirikari korwo no iturikirie ni nani hakwa ta nduta na county government ya Murang'a na ningihingurire andu feeder roads nigetha meitirire barabara-ini ino nene tukagira utungata tugatwara indo citu thoko ciana citu igathie thukuru wega na maundu maitu magakinyanirika wega. Ngori utanathi undu wa gatatu Mau Road ni bara nene muno yumete agana guko Kiambu na guko Kiria tiguo igathie nginya Nyeri ithiete county ya Tainya ni bara nene ma ikurikana ki na ndiraigua mbeca gutire finance bill ni yagoire igwakwo naki ni tweritwo ati mbeca ciayo ni yagiakagwo igicoka kirugama na tukirugamire hindi ya Uhuru ihio na tu ona hindi no ya ni rakagwo ni guthama mathamire hihi magithi site ingi I don't know no ni ndronire Mheshimiwa aikarite hajikarite chairman wa budget murata wakwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiuga mbeca cia Mau ciriho noguo turahoya no cross tiriho tondu ni wira wa bururi no ciethwo ciikirwo nigetha andu aitu mahingukirwo. Haya ndigukiria hau tondu bara iyo na ndi na bata muno nayo erike nigetha ihinguranie kundu kuu niguo ingirika ri ngociria ithuothe Kiambu Nyeri Murang'a na Nyandarua no tukorwo twi mbere muno no tuhure biashara muno na indo citu twarima ni tukuona thoko cia kwendia na gwa kugereria ona gugicera ona tawe toko ni wigiritio ricera Kanyanya-ini by the way karibu sana ni gwako ni rike na ihenya andu itu mekire mbeca muhuko undu wa gatatu uri uramugia kwanyu ni uriku na ureka atia undu ucio ndauga horo wa githomo na barabara horo wa barabara by the way tutano mahafara story mwecire twari horo wa Mau tutu tungi twa gavana ni ndauga atiriri nie na nie ta nduta niguo ngugite ni ngwaria na gavana ni njaragia nake
na nĩ tũkũnyitana na member of parliament tũhingũre na nĩ ngoretwo ngĩhingũra barabara tũbarabara tũu feeder roads barabara ya gũthiĩ kũrĩa gwitũ Kĩrĩngĩti barabara ya kũingĩra Gĩtare barabara ya gũthiĩ kũrĩa Gĩtũgũ kũndũ gwĩtagwo nĩ kũrariganĩra kũndũ gwĩtagwo Mbare ya Gatune barabara icio nĩ ngoretwo ngĩcihingũra na ona mwaka ũyũ no ngũthiĩ na mbere na gũcihingũra na Maramu imwe itirĩ na Maramu imwe itirĩ ciakwo imwe itirĩ ciahingũrwo no tũgũcihingũra na kũhingũra nĩ handũ nĩ harĩ renji ya thirikari no hatigerekaga hatirĩ drainage nĩ ta gĩthaka gabarabara nĩ kanyitanu koguo nĩ gũka na excavator ũkamba ũkahingũrania ũgacoka ũkarehe Maramu na ũkamonda andũ acio na ũgathondeka drainage wega andũ acio magathiĩ makahĩtũkĩra nyitaga kũhingũra tarĩ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩku ti kũlaunch nĩ baadaye harĩ imwe tũhingũrĩte of course tarĩ kũrĩa Karura nĩ twahingũrĩte na kũrĩa Gĩtũgũ na kũrĩa Kĩanjuru no tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo it's my commitment atĩ ũcio nĩguo wĩra wakwa koguo kamwe gwa kamwe tondũ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa kamwe gwa kamwe rĩrĩ wauga atĩ inyuĩ Mũrang'a mũrutithanagia na governor njiguaga ũngĩkona handũ hakira hena ũndũ ndona rũĩ rũrikĩire harĩa hakirĩte Mheshimiwa City Green City tũtiguane ma na kaunti ici nĩ ciakirire rĩu ciothe ndikana kuma kwanjia mĩrũrũngano nĩ mwahorerire MC Mũrang'a ũrĩa kwarĩ Tiguo Nyandarua kona nĩ mahorerire Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga ndũkaigua Kiambu nĩ kwahorerire kamwacokire thutha wa hema mũgĩcira kaũndũ ma MC na magavana kwahorerire gĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ bara ndĩrĩ mwago nĩguo bara ndĩrĩ mwago na bara ndĩrĩteithia gũtinda tũgĩũkanĩrĩra o rũcinĩ na gavana tũtingĩteithia andũ aitũ a Kanyenya-inĩ tũtingĩteithia andũ aitũ a Mũrang'a ũrĩa twekire tarĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a twaikarire thĩ mandĩko ma Ngai maugaga ũkai tũcire tũgĩikara thĩ na gavana tũkĩmwĩra maya nĩmo maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩendekithia nake agĩgĩtwĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩoneka ha wĩra ũcio and we came up with a program tũmĩtaga community project akĩtwĩra atĩrĩrĩ we Green City we Mheshimiwa Gathe wa Njeri we Mheshimiwa Kamwaga Mheshimiwa Ratakwa leader of majority Mheshimiwa Wasari thiĩ gwaku Ithiru ikara na andũ aku thĩ by order of priority haha gataraca gaka rĩ nĩko priority mũno niĩ ndehera ndĩ governor na nĩ facilitate gathondekwo we thiĩ kũrĩa Kanyenya-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũ kĩrathi kĩu kĩa natharĩ ciana irathomera tĩri-inĩ rĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga rĩ ndehera nake agaka na tũgoka nake tukahingũra rĩu tuka launch project cikarĩka bara ĩngĩkiuma hau harĩa hena wĩiguithanio rĩ nĩ haumaga maũndũ mega to put our differences aside tondũ to nginya ũkĩnyende na to nginya naniĩ ngwende no nĩ tũkũrutithania wĩra tondũ nĩ twerĩire andũ aya nĩ tũkamarutĩra wĩra na nĩ tũrĩdelivaga ũguo nĩguo twekire bara ndĩrĩ mwago nĩguo rĩu cio nĩ ciugo cia nĩ gavana wa Mũrang'a ũguo kana nĩ ithuĩ twacamanirie ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ ndeto njega nĩ ĩrĩa njĩra tũikare thĩ tũrorania kĩgĩna tũrorania priority ũgakĩrehe we city ũrehaga nyingĩ we nayo ũrehaga nyingĩ nĩ tũikare thĩ we harmonize our projects tondũ andũ aitũ nĩ amwe andũ gũtirĩ wanjiko wa governor gũtirĩ wanjiko wa MCA gũtirĩ wanjiko wa MP ithuĩ andũ aitũ nĩ amwe tumatungate na tumatungate twĩna thayũ kamaraugaga atĩrĩrĩ mũrata witũ nawe na wĩ wa ngogotani atongoria nĩ inyuĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cio nĩ ũboco tini ngoinanie nĩ Gĩkũyũ mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩathire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe amen. Ũndũ wa gatatũ twaria cia gĩthomo twaria cia barabara by the way muheci rĩ nĩ makayaga mũno na nĩ njũĩ nĩ harĩ tarĩ ndareherwo ka mũtambo gakwa ka SMS 2248 andũ arĩa makayaga mũno nĩ mwarimũ wa natharĩ nĩguo guothe Gĩkũyũ-inĩ ona twacemania handũ ũguo nĩ manjĩraga Kamau gatwarĩrĩria mũno maũndũ maitũ mwarimũ wa natharĩ nĩ mwagire kũmũrora
no ciana nĩ mũrarora Murang'a mũracihe ũcũrũ tugaciakĩra irathi njega mũno ĩ mwarimũ wa mwana ũyũ mwarimũ gwitũ Murang'a rĩ nĩ ekũrorwo o ũrĩa ngwĩrire o ũndũ ũrĩa mĩtaratara yaguo twambirie tũgĩthondekera onake tondũ tũgĩthondekera mwana ona mwarimũ nĩ tũmũthondekeire na reke ngwĩre gavana tũkĩingĩra kaunti ya Murang'a ciana irathomagĩra kũndũ mĩhunguru-inĩ na tha rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia irathi ciothe koguo nake mwarimũ atũhe ihinda na gavana nĩ njũĩ nĩ aramwĩciria na ithuĩ MCAs o ũguo wanjũria gũthiĩ kũmũtwarĩra riboti oro ũguo haya good MCA Kĩroga wa Thuku nĩ atũgeithia rũcinĩ nĩtwageithĩka arauga atĩ thayũ nĩguo tũrenda bũrũri-inĩ kwaria nĩ kwa bata mũno na gũtĩa gatiba ya bũrũri arauga nĩ tũhe thirikari kanya yaremwo twĩna kura cia 2027 ũcio nĩ Kĩroga wa Thuku kuma kũrĩa thayũ na njĩra geithia mũcimi wa Grace City nĩndageithĩka nĩ mũrata wakwa nyainĩ ũcio nĩwe wanimentire ũteti-inĩ nĩguo tũtigathũkie bũrũri kura cia mũhuko nĩ cia 2027 Madam MCA is lamenting insufficient bursary money but when the DP talks about one man one vote the leaders go into hiding. 2. The Kenya Kwanza elected leaders have done little to articulate government's achievements, leaving government exposed to unsubstantiated attacks by every Tom, Dick and Harry. Niko mũcokeria. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Niĩ ta city as early as last year rĩrĩa ndaingĩrire ndathurwo nĩ ndonire ũrĩa gũikarĩte ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa twamũkagĩra na andũ aitũ mabataro maitũ especially magĩthomo na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa ma-advocataga for one man one vote one shilling. Okay, haya. Haha hakuga maũndũ marĩa thirikari ĩhingĩtie tondũ ndigũciria mĩaka ĩrĩ mũtirĩ ũndũ national government wa UDA. Rĩu rĩ ihu rĩngĩte nguo rĩtihithĩkaga gavana nĩ iteu kũrĩ maũndũ marakĩoneka ĩhana nĩ heranĩirwo ti hega na ti hega but two wrongs doesn't make a right gũkĩrĩ kũhĩtia nĩguo no ndũĩ tũtingĩgĩthũkia maũndũ nĩgetha gũgĩthũkane biũ atĩ wĩite ngima na kĩ wĩite gĩtowero tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ harĩ mũini ugaga atĩ Kenya nĩ kana nĩ Ngai atũhete wahanda maithori ũkagĩthomo rĩu rĩ nĩ tũthondeke bũrũri witũ hau ũkinyĩte tũcemanie o ũrĩa ngugĩte o rĩngĩ tũcemanie handũ mawoni maku mawoni makwa mawoni ma mũndũ mũnini mawoni ma mũndũ mũkũrũ na mawoni ma thirikari we can start from there. Aya Mankush nĩ akũgeithia rũcinĩ arauga ngaro ĩyo no ĩine na igua wĩna wega mũno rwĩmbo rũu rwa Kamaru atongoria nĩ itugĩ mũndũ ũngĩ nake akoria thengiũ mũno Mankush mũndũ ũngĩ akoria atĩrĩ kaĩ president wa bũrũri no ataũrĩrwo rwĩmbo rũu rwa Kamaru ũrĩa rugaga nĩgetha aigue ũrĩa Kamaru aroiga atĩ atongoria na ithuĩ itugĩ na mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba angĩnjĩtĩkĩria na ingĩgĩa mweke no ndĩmũtaũrĩre na ndĩmũtarĩrie nĩguo ona he mũndũ auga mũkĩrĩkĩrĩria tafadhali mũcokere rwĩmbo rũu rĩngĩ mwĩ hamwe nĩ Mwangika Flora kuma Mombasa onoti Mwangika Flora arenda rũcokerwo tũthiĩ project ĩngĩ ĩrĩa ũrona ĩkĩgia andũ aku nĩyo ya wagweta ũhoro wa ECD classrooms na no twĩtĩe kana we are proud to say that nĩ tũrinovatĩte kana tũgaka werũ irathimo irarĩ irathũku tondũ mandate ya county government ĩgĩkinyaga nathari na hau akĩgweta ha mwarimũ wa nathari tũtirĩ hĩndĩ tũrĩũrĩra thĩna ũcio nĩ witũ tũkũ face na tũdeal naguo o ũrĩa wagĩrĩire wa mũico nĩ ndawa kengũhe ũhoro wa ndawa tondũ nĩ kwĩũĩ reke twambe tũikĩrie ona twacokereria mwacimi warĩ nĩ tũkwarĩ ũhoro wa ndawa ndĩreciria nginya nĩ ũgima wa mwĩrĩ wothe wĩ hau ona twacokereria icio nĩcio ndeto iria tũgũcoka nacio mwĩroreri thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna Grace City MCA wa Kanyanya-inĩ.